nĩ mũgũnda wa ĩka 419 ũrĩa nĩ wa mũigana wa birioni 12 na ũrĩa ũkoretwo ũkĩagithia Mathikuota makĩria ya 1,500 toro. Maugĩte maheirwo mũgũnda ũyũ mĩaka 26 mĩthiru nĩ ũrĩa warĩ president wa tene Daniel Moi thutha wa ngwĩcia thutha wa ithurano gũtuthũka mwena wa Rift Valley. Twaheirwo nĩ Moi twĩkũrĩa Ndetera twaheirwo 1985 na tũkĩonio twatuka gwaka na tũgĩtheria kwarĩ mĩtĩ na forest makĩeheria mĩtĩ yao magĩkua na ngari magĩthiĩ nayo. Ũguo gĩthaka gitũ gĩtigwo gĩtarĩ mũtĩ gĩtigwo kĩrĩguo na ithuki. No kuona matirĩ taito cia kuonania atĩ nĩo ene gĩthaka gĩkĩ kũna, Mathikuota aya makoretwo makĩagagio nĩ andũ angĩ arĩa mareĩta Mathikuota a mbere gĩthaka-inĩ gĩkĩ na arĩa marauga marenda kũmahamurithia na kũmatunyũkithia gĩthaka gĩkĩ. Mokĩte tiribu inya niĩ ndĩ gũkũ. Rĩu andũ acio maigaga nĩwe Mathikuota gũkũ marĩ Mathikuota. No ithuĩ tũgĩũka gũkũ tũtiakorire mũndũ. Twakorire gĩthaka gĩtarĩ mũndũ. Ũguo tũtiakorire Mathikuota gũkũ kũrĩa marĩ niĩ ndiũĩ. No nĩ twakorire gĩthaka gĩtarĩ mũndũ. No kũringana na ũrĩa warĩ karani wa kanjũ ya Kiambu PMG Kamau wa Ruthu augĩte atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa thirikari no ti wa mũndũ kĩũmbe na ũguo Mathikuota aya matiagĩrĩire gũikara na wagaagu wothe amu thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũmahe taito. Mũgũnda nĩ wake wa thirikari. Court order ĩrĩa yarĩ kuo yathirire 27 February. Rĩu gũthiĩte ona nĩ kũrĩka kũrarĩka survey na andũ nĩ survey nĩ ndĩkuo andũ nĩ kuonio mareka atĩa to kwarĩkia survey na document ciothe rĩ nĩ document cigũtwarwo gwa thirikari itwarwo gwa CS wa mĩgũnda aonde mũndũ wa Kiambu land officer arute kĩ taito. Kuona marĩ na marũa ma kuonania atĩ nĩ maheirwo mũgũnda gũkũ, Mathikuota aya marahoya thirikari ihanyukie mũbango wa kũmahe taito nĩguo mahote kwĩgacĩrithia kĩmũtũrĩre. Ingĩra thirikari atĩrĩrĩ nĩ tũcarĩrie taito nĩgetha tũtige gũikara na kĩagago na tũikare tũkĩmenyaga atĩ twĩ gwitũ na taito ĩyo no ĩhote cũcũ tani ngakothe theca nayo njake kanyũmba kega gũkĩra gaka ndĩraurĩrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Winnie Kimani. Rose